Hĩndĩ ĩrĩa airĩtu marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri makoragwo makĩgerera moritũ matiganĩte marĩa kaingĩ mehagĩrĩria hangĩaga mbeca cia kwĩgũrĩra taurũ cia ũtheru, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao gũthutũkanio na kũmenwo nĩ aruna ao, na kumana na ũndũ ũcio magatua itua rĩa kwaga gũthiĩ thukuru nginyagia hĩndĩ na ĩrĩa marĩrĩkia ona kana gũtigana na gĩthomo biũ. Hii program naona ni nzuri kwa wanafunzi wetu, kwa sababu tumekuwa na shida ya watoto kukosa kuja shule wakati wako kwa hedhi, na tukipata hizi kuna ile retention, yani wanaweza kuja shule throughout bila kukosa kuja kusoma. Arutani anene a thukuru cia muthingi kuma kaunti-inĩ ya Embu ni matarĩirie ũrĩa airĩtu mageragĩra mahinda maritũ hĩndĩ na ĩrĩa marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri, makiuga ni marehoka thutha wa thirikari kũrugũria mũbango wa kũheana taurũ cia ũtheru, airĩtu ni megũthiĩ na mbere na mathomo mao. Tukiwa na such a program ni kumaanisha masomo yataendelea vizuri, watoto wasichana watakuwa shuleni bila kukosa. Kaunti ya Embu kũheanĩtwo taurũ cia ũtheru iria igũkorwo ikĩguna airĩtu matanyihĩire 25,000, mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari nene rungu rwa ministry ya gĩthomo. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Embu Double N, ũrĩa warĩte hĩndĩ ya ũheani wa taurũ cia ũtheru. Initiative ĩno kũhĩtũkĩra ministry ya gender, women twapewa mandate ya gũkorwo tuki oversee overall distribution na flag over sanitary towels. Ningiuga president nĩ ũratwĩkire wega mũno na nauga Ngai nĩ amũrathime na atuongerere. Double N augĩte wagi wa taurũ cia ũtheru nĩmo maumĩrĩra ma nda cia tene na airĩtu kũhika marĩ anini, kuona aingĩ mathiaga gwetha mbeca cia kũgũra taurũ cia ũtheru na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, akiuga ti rĩmwe kana merĩ airĩtu manatĩra thukuru magĩte taurũ cia ũtheru, akiuga he bata airĩtu mamenyererwo, kũrĩa ongereire thirikari ya kaunti ĩno nĩ kũnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte nĩguo kũhukia thĩna ũyũ. Sanitary pads ino igateithia mũno airĩtu arĩa maumaga cukuru wa mweri rĩrĩa magĩa periods maremwa, aciari ao maremwa nĩ mũkomagũrĩra sanitary towels. Ukethira aingĩ ao nĩ maremererwa matura sanitary pads, nĩ maremererwa nĩ gĩthomo, amwe aingĩ nĩ maumire cukuru magĩa nda cia nebenya kana cia tene, na nũndũ gũtura sanitary pads mũndũ akagwĩra njĩra njũku cia mũndũ kĩmũra nĩ akũmũgũrĩra wakĩna gwa mũtego ũrĩa ũcio wa kuonana kĩmwĩrĩ ai mũnini. Koguo initiative ĩno nĩ ĩkũnyihia school dropouts kana ciana kũrega kũthiĩ cukuru kana kũremwo nĩ gĩthomo nĩ ũndũ wa gũtura sanitary pads. Handũ-inĩ ha KO TV, njĩtagwo Wairimũ wa Wanjirũ.